Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ imwe cia thothaitĩ kana sacco kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria thirikari kũgĩa na mũbango wa ũrĩa igĩna cia thirikari ta CDF, kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩa atumia kĩngĩambia kũgererio thothaitĩ-inĩ handũ-inĩ ha ciothe kũgeragĩrio bengi-inĩ, kuona nĩ makinyagĩra namba nene ya Kenya. Tondũ sacco cingĩhota kũheo hinya na kũheo indo iria kana mbeca, hinya nĩ mbeca, one maheanaga na nĩ mahotaga gũkinyĩra andũ makĩria ya bengi ũrĩa ithiaga. Nĩ interest cia bengi igũrũ gũkĩra cia sacco, na maita marĩa maingĩ andũ acio nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ bengi tondũ rĩngĩ bengi nĩ ciĩtagia collateral, sacco ndĩrĩ collateral no indo ta iria rĩrĩa ũtwaraga, na kwoguo mũrĩmi nĩ egũkorwo na advantage ndangĩkorwo na thĩna rĩrĩa aratwara kĩndũ kũu. Nĩ ritana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ. Amemba aitũ nĩ makoretwo magĩka maũndũ na njĩra ĩtiganĩte, ona ũhoro wagiĩ mbeca, imwe mbeca maũndũ maingĩ maritũ mũno, no rĩrĩa mathoma andũ nĩ mamenyaga ona mĩtũmĩrĩre ya mbeca na tũkona andũ nĩ mareteithia na makoima ũkĩa-inĩ. Matongoretio nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ ya GDC ningĩ nĩ morĩtie thirikari kũregaregeria mawatho marĩa makoragwo magathĩkĩirwo thothaitĩ. Ituhe grants, ikorwo ikihotithia SACCOs, ona mbeca iria iroka cia women enterprise, cia youth, ikoretwo ikinengerwo mafengi maria manene, na mafengi mau matirahota gukinyira mumemba murimi munini ena thĩinĩ wa SACCOs. Magĩtarĩria moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũigithia, makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa amemba thothaitĩ ĩno taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Maya nĩ mahinda ti ma ngombo muno, nĩ mahinda ma kwanjia kũiga mũthithũ, anjia kũiga kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo, tiga kuona igana rĩu rĩrĩ nyinyi, wĩmenyerie kũiga igana. Kumana na gũkorwo namba nene ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoragwo marĩ arĩmi, thothaitĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ikoragwo ikirongoreria arĩmi. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.